Oro rĩngĩ nĩ ndacokereria na nini wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N ndimwiraga mwanyona mũkamenya maũndũ mothe nĩ mega, mĩciĩ no mwaka ĩrũgame, ihiko no mwaka cirũgame, ndamũra no mwaka ĩthiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa wendo, andũ nĩ monanie wendo piũ. Ũmũthĩ ndacoka tondũ nĩ harĩ na ũndũ ndĩrenda kwarĩrĩria. We mũtumia rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ mũthuri waku angĩenda gwĩkwo? Nĩ kũrĩ maũndũ athuri mendaga gwĩkwo, no ngĩenda mũthuri waku akindĩrie. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka nginya mũthuri waku ararĩ mũndũ wa kumagara gũthiĩ na nja, ũmũnyite na mũndũ ũcio wone nĩ arũmie mũciĩ gwaku. Nĩ maũndũ marĩkũ macio athuri mendaga gwĩkwo? Tondũ athuri makoragwo mahana twana. Nĩ kũrĩ maũndũ athuri mendaga gwĩkwo nĩgetha ũkara mũthuri ũcio nĩetĩkĩra gwĩka atĩ, nĩetĩkĩra gũkindĩria thĩinĩ wa mũciĩ, kana mũndũ ũcio rĩ nĩatigana na maũndũ maingĩ nginya ma kũgĩa na mĩbango na kũhunja nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa ũramuonia thĩinĩ wa mũciĩ. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Hinyaga kengele nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra na ihenya, na ndũkariganĩrwo ndĩ na channel ĩngĩ ya Gĩthweri ndĩrarehe ndũmĩrĩri na njĩra ya Gĩthweri ĩretwo Pendo TV. Teng'era kũrĩa kwa YouTube, search Pendo TV na nĩũkũmĩona. Wacemania nayo ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe, no hinyaga kengele nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra na ihenya. Na ndĩna ũhoro mwega kũrĩ arũme arĩa othe matokagia, libido yaku nĩ yacokire na thĩ, mũtĩ waku ndũrũgamaga, nĩ wahorire ona ũkĩhora piũ, kwĩna kĩriũkia, ũhũrĩre thimũ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Kambuni itũ ĩretwo Grace International nĩtũmũreheire ndawa iria cingĩhota gũgũteithĩria we mũndũrũme ũrathĩnio nĩ maũndũ ta maya, tũkũninĩre thĩna waku kaimana. Na we wĩ hau rĩngĩ nĩ wanyitirwo nĩ maũndũ ta arthritis, nĩ yakũremereire mũno, ndũhotaga gũthiĩ. Niĩ ndĩ testimony tondũ niĩ ndaikarire nyũmba mweri mũgima, no nĩ ndĩrahota gwĩtwara na magũrũ makwa, ngahota nginya gwĩkĩra mĩkanye, ndĩreroragĩra mĩkanye ũguo. Ũngĩkorwo no wende gũteithĩka, hũrĩra thimũ namba yakwa ĩ hau nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Na weka ũguo rĩ, Ngai nĩegũkũrathima. Reke tũingĩre kũrĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi wĩ mũtumia rĩ, mũthuri ũcio waku ũtũraga ũnegenaga nĩkwe rĩ, atĩ mũthuri wakwa nĩ athire, nĩ aumagarie, ndakoragwo na bata naniĩ, ndarũmbũyanagia naniĩ, ũrĩ weyũrie nĩkĩ gĩatũmire mũthuri ũcio waku aumagare? Tondũ rekei ndĩmwĩre, ti athuri othe maumagaraga nĩ ũtũrĩka. Ũngĩona mũthuri akiumagara, tokorwo harĩ handũ akinyĩte akona ndegwĩka atĩ, ndekũmĩrĩria, ti athuri othe mombĩtwo marĩ ciũmbani, ti athuri othe mangĩkũhikĩrĩria. Ũngĩona rĩngĩ nĩ hakinya handũ we mũtumia nĩ wahikĩrĩrio, menya hena kĩrĩa gĩatũma ũhikĩrĩrio, menya hena kĩrĩa gĩatũma mũthuri waku ombane na nja. Na maũndũ maya nĩmo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũthuri akenagio nĩguo mũno thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa relationship rĩ, mũthuri nĩendete gũtambũrwo mũno. Haha nĩ ndĩramenya hena athuri na nĩ marerorera, nĩ manũmagĩrĩra, makahũrĩra nginya thimũ, na nĩ ndĩramenya nĩ mũkũnjĩra nĩ ũhoro wa ma. Athuri nĩ mendete gũtambũrwo mũno. Nĩwona mũndũrũme ũcio wĩnake nyũmba, nĩwona mũthuri ũcio wĩnake nyũmba, mũndũ ũyũ ũngĩmuonia atĩ nĩ ũramũtambũra, gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme endete ta gũtambũrwo. Mũtambũre, he is the man of the house. Mũtambũre, he is the provider. Mũtambũre, he is the head of the house. Mũtambũre, nĩwe ithe wa ciana ciaku. Mũtambũre, nĩwe mũthuri waku. Gũtirĩ ũndũ mũthuri ũyũ akenagĩrĩra ta ũcio, kiugo gũtambũrwo peke yake. Mũthuri akũrehere kĩndũ, mũtambũre. Mũthuri ũcio nokorwo aratwarithia nduthi, mũtambũre. Mũthuri ũcio ũngĩkorwo arendia makara, mũtambũre. Ũrĩa mũthuri waku ahana, mũtambũre, tondũ mũthuri ũcio rĩ, nĩwe ũkũhikĩtie na nĩwe ũkũprovaidagĩra na nĩwe ithe wa ciana ciaku. Nona watũra ũthiaga ndũkonera ciana icio ciaku baba ũngĩ, koguo ũcio nĩwe. Tambũra mũthuri ũcio wĩnake. Nĩ kũrĩ atumia mathiaga to an extent makanyararithia athuri ao nginya kũrĩ ciana. Ũkona ciana nĩ ciagimarire, no ciana ciagimara rĩ, citikarũmbũyana na baba wao. Baba wao nĩ atiganĩirio, nyina wao nĩwe wĩnake, nyina wao nĩwe wĩna kĩene. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, reke ngũteithie ũrerorera video ĩno, kĩrathimo kiumaga kũrĩ ithe wa mũndũ, gĩtiumaga kũrĩ nyina wa mũndũ. Baba wanyu no akũrathime, no mamu wanyu ndangĩhota gũkũrathima. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, kĩrathimo gĩkorwo gĩkuĩtwo nĩ mũthuri ũcio ũrona hau ũkanyarara, ũcio nĩwe ũkoragwo akuĩte kĩrathimo gĩa ithe wa ciana ciaku. Koguo athuri nĩ mendete gũtambũrwo mũno. Tambũra mũthuri waku oro ũrĩa ahana. Nĩ kũrĩ atumia maconorithagia athuri ao nginya mbere ya andũ. Nĩ wega ũtambũre mũthuri waku ũrĩa ahana wĩ mũtumia, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ atumia aingĩ meroragĩra channel yakwa. Wĩ mũtumia tatambũra mũthuri ũcio waku, na ũngĩmũtambũra mũthuri ũcio ona ũngĩkorwo arutaga wĩra wa
mijengo alionaga kanyamura tubesa tu twake tunini agoka muikara thi mukabanga tu maundu tondu ni aramenya ni aramenya hena mundu umujitire na mundu ni amutamburaga ati kiria murona ri muraikara thi mukerana tugwika u no tondu ni umutamburaga ri ni egwitikira guikara thi nawe no gekorwo muthuri ucio ndumutamburaga ni eguthii gwetha kuria egutamburwo ni eguthii gucaria kuria egutamburwo ucio ni undu wa mbere muthuri niendete gutamburwo muno. Undu ucio ngi muthuri niendaga mundu uretikiria gukenio muno mundu uretikira gukenio. Atumia ni turi tumitugo tuingi kuya tutari twega ona hanini. Muthuri waku ni arenda gugukenia ringi ni akureheire kahua tariu ni hindi ya Valentine ni akurehera kahua ukambiria kumwira riri nario riri wona ungindehera yani we ndukenagio ndio wikagwo ati nigetha ugakeneka ugakenio ndiyo ni undu uriku ungika muthuri waku nage kugurira kiwe uri andu aria matangikenio muthuri waku oka kwira atiri we harire maidia ni ndenda gugutwara kahua hwaini watwara kahua ri wathie wamba wona menu areherwo ri ukona kahua karuma ciringi 1000 ukamuria wandora wona no undehire guku mbeca ni gutwara atana githeti kune ungianengera yani we uri andu aria matangikenio. Mbeca ni ciaku kana ni ciake ndurie mbeca cia muthuri guo tondu no warega gucire no cikurio ni mundu ungi kula pesa ya bwana yako watwara no koroka hawa karuma ciringi 10,000 ndonywe kawa mbeca ni ciaku ciraguturanike na ti ciaku agigutwara ri na githete kumenyaga ni wagire ndugutwara ku kwoguo ri wona we wakenio ri itikira gukenio mutumia itikira gukenio tiga guthinde ciothe ni complain ati no utwari wari uguthi kuria safaci na mboco cia 30 bob kana cia 50 bob twaro mukawa ona we wigwe mutumia witingurite wikirite gakuo gathako guikarite thi ugathigithiria giti uguo ndi mutumia wangania na ndikendehe kundu guku na ndoka guku nigetha njikete nigetha ngene wathi gukenio itikira gwika ati itikira gwituka mundu pleasurable kuria atumia batakorwa mari pleasurable ati ona muthuri angigere kumu please na njira iriku gutiri hindi aka appreciate hindi ciothe ona muthuri no mbeca arate ndungituka pleased. Atumia ngakirigwo mwendaga ate nigetha mutuike pleased tero ni hindi ya Valentine wona wero ni muthuri waku ni tuthie ndoye kibeti ndumagare ndoinywa mai nduthie wona warehero ihwa ria rosi ndoye ihwa ria rosi ndore nukire ihwa ria nunga wega ndumu appreciate mwere ni weka wega at least accept to be what accept to be pleased tondu warega gukenio eguthi kuri mundu ungi na nie kumukenia no menye na gukunja ni metere ukenio tare metere gutwara Valentine ingi kwogo wona warega gukenio ni guguthi gukenio mundu ungi kwoguo ri itikira gwika ati itikira gutuika please ongikorwo muthuri waku ni araku please ri ndugitikire no riu ri athuri ingi moraga ni tondu wa kindamenyaga wendaga atia watwara kunywa kahua ni thina ni urahuthira mbeca nyingi ti nyama ni thina warehera nguo njega ino nayo ri no wona ungindehera yani we gutiri hindi wikaga ati gutiri hindi witikagira gutuika pleased nginya muthuri waku ageka ati akanogio niwe ucio ni undu ungi undu wa gatatu ria ngwaririe haha athuri ni mendaga ku appreciate muno no undu ucio ni njokagira maita maingi muno ku appreciate mundurume ni endete ku appreciate mundurume ucio oka ari kiria akurehera ri mwire dadi ni weka wega ni kundehera Ngai akurathime ukamuhoyagira mundu ucio ri atuika at least ni akenaga atuika appreciated ni arona ka effort karia kanini aramekire hari mundu reka hari na mundu uragatambura hari na mundu uramu appreciate no riu ri ti mundu ucio akurehera kindu gutiri uka appreciate in fact anatumia mari metua warehera kindu ukoyana ndukorwa niki ugaikania gitini tondu ri na bata nakio tondu uria unyararite muthuri waku ri ndungirora nginya wone ki wareherwo niki ona ndungimwira ni wega gutiri kindu kiganite kana gikenagia mundu meta kumwira ni wega Ngai akurathime only that muthuri ni akenagio ni undu tocio ni akenagio ni mutumia ura appreciate agekenio ni ngoro ire e appreciateaga no riu we ni wareherwo kindu nduka appreciate ndugakena ndugatheka ndugeka atia uturaga hindi ciothe uthimbite riu nginya muthuri akaigua ni ekirete akaigua ni anogire muno ni atuikire drained muno tondu themo arageria ri themo urageria kumwika ate kumurehe thi o uria ageria akona ni urageria kumurehe thi undu ucio ungi gwariria wa mucio ni undu uriku ni kuri athuri mendete gu seduce atumia ao muno na atumia ne nyomwa seduce atumia ingi ma seduce maugaga ni wana ndikwenda wana heria wana haha riu we urekania ateta mwana no akurie gu seduce ni wana
Kwasa niĩ nyendete gũseduce mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩgata gũseduce. Ũgaseduce nĩ mũthuri waku, agakuonanĩra, agakwĩra tũmaũndũ twa waganu, tũnanu piũ. Waganu ũcio nĩguo wendo, reke ndĩmwĩre. Waganu ũcio mũrauga nĩguo waganu rĩ, ũcio nĩguo ũkoragwo arĩ wendo. Rĩu ũkona mũthuri waku nĩararenda gũgũseduce, no we ndũretĩkĩra gũseducĩka. We ũrĩ hau wikarĩte ũrauga rĩu rĩ atĩ ũrathiĩ gũseduce, ũroka kũniseduce, no ũcio seducaga na kũguo. We ndũtigane na ũcio seducagwo na kũguo, ndwĩtĩkĩra gũseduce. Ũratindania na ũcio ũngĩ nĩ tondũ wake. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia maita maingĩ mũkarehe ũhoro wa hiki angĩ na gũkũ, anga mũhiki ũrĩa mũrarĩ nake tiwe menake thaa icio, we nĩwe mwĩnake thaa icio. Koguo maũndũ marĩa aragwĩka rĩ, ĩtĩkĩra gwĩkwo maũndũ macio. Okorwo nĩ gũgũseduce rĩ, nĩ agũseduce. Nĩ kũrĩ mũthuri ona mũtumia akĩinamĩrĩria akoya rũhĩ akamũgũthaiti na pap, mutumia ucio akaigua ni akenete uri ora understand. No mutumia utara understand ndakura muthuri ucio ombragwo na irumi, arumagwo kurumo, akioragwo ni arambiriria waganu, ni kuri arathi kuruta waganu. Ndi maundu ma no wa murutire atumia, gutire kindu kigata muthuri waku agiguseduce, muthuri waku agiguseduce, ukoragwo uri mundu mwega muno, na ni kindu kiricama muno hindira uraseduce ni mundu uria wendete kana mundu uria mwinake. Koguo mutumia ungikorwo ni ukwenda muthuri waku akinderie mucii, ndugerie kumwika tumaundu ta, ndugerie kumu appreciate, ako seduce, ndwitikire, ako please, etikira gutwika please. Mundu okorwo ni arenda gugutwara outing ri, etikira withambe wi oya kibeti magana muthie. Mundu ongikorwo ni arenda gutambura, mutambure niwe the head of the house, na ndukona mundu ungi. Na ngwira mutumia urathekio ni andu ni tondu wina muthuri urakurumbuia, hindire ungima kwa muthuri waku uthie niguo ngimenya andu matingikwenda, makwendaga tondu we kwa muthuri waku. So muthuri ucio waku ri mutambure tondu ucio ri niwe wethurire no gitua niwe muthuri waku. Muthenya wa muthi ngukinyia hau, ngwiciria atumia ni ndamwarire, ni muwe ni ndimwendete na ni muwe turi ndugu na inyue. Koguo ngiaria haha ri ndiraria ni tondu ona nie ndirwa mutumia ta inyue, na nanie no nyende muci wakwa kana ringi relationship yakwa ikiatia irugame. Nikio njuka haha nigetha tugatuika a guteithania. Ngwiciria hari o kaundu wanyita. Muthenya wa muthi ngukinyia hau, oro ringi ndimuririkania ni wanyita ta wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Ndukarigane ni gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na we nawe koguo ni ngukena ucoke tengere thini wa YouTube, ni ukora channel iretwo Pendo TV, witikira gushare, kulike na gusubscribe, no hinya gakengere nigetha da upload video igaukinyira na njira na ihenya. Iyo ni ndirarehe video na njira cia githweri nigetha ikinyire as many people as possible. Reke nginye hau, muge na mahinda mega, ni ndimwendete muno. Shalom, shalom, shalom.